Thutha wa ihoya riao igoti-inĩ rĩũrĩtie anene aya a kĩama kĩa arigitani maroke igoti-inĩ gũtuĩrwo kana arigitani aya nĩ makohwo kana nĩ makongererwo kahinda ga kwaranĩria na thirikari. Wona igoti rĩaga gwĩtĩkĩra ihoya rĩao, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa matanyĩtwo gũcemania nayo njera-inĩ. Kũngĩkinyanĩra atĩ marigitari aya nĩ mekuohwo mekũramatwo o ta oho acio angĩ na marĩrũmagĩrĩra o mũtaratara ũrĩa oho acio angĩ marũmagĩrĩra. Ihoya-inĩ rĩao arigitani aya maugĩte gũikio ngono kwao nĩ gũgũkorwo kũrĩ kĩhĩngĩca kũrĩ mĩario gatagatĩ kao na thirikari na koguo gũtirĩ kĩhonia gĩgũkinyanĩrio. Mathiĩte na mbere kuga atĩ nĩ marabatara ihinda makĩria nĩguo kũhingia watho wa kwaranĩria na kũiguana na thirikari hamwe na kanjũ ya magavana nĩguo gũtuithania mathĩna mao. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Cheche ceceni-inĩ ya Citizen, Minista wa Kĩgĩna Henry Rotich augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũhe mandagĩtarĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. It is our duty to inform the striking personnel, be it teachers, be it doctors, be it who, that our economy can only afford this. Ona kũrĩ ũguo nĩ morotete thirikari nene hamwe na kanjũ ya magavana makiuga mĩena ĩyo yerĩ ĩkoretwo ĩkĩmoraga ngoro igeria-inĩ rĩao rĩa gwetha kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.